ti mundu umwe eri kana atatu manakwira ndemu-ini ino ya Rungiri giko kia ica ikuhi ari kamwana ka ukuru wa miaka 13 na karia ni ga kirathi gia 6 itura-ini ria kware Rungiri gathiete gwithambira na aru nake ona ndoe nginya guthambira so ahenerio ni imwana iria ingi moke mathambire na kuo muthenya tuthire twamuona kuratuika kamwana gaka mokite ndemu-ini ino gwithambira muthenya wa Juma na aru nake eri mutino ucio utanaumira aikari makiuga ati ena ni thiko ya kana o rucini turagie kurikia ri tuke turore mwana uyu omothe nginya tuthi turari onaki ona ngira no onera miromo yumite kuringana na muru wa nyina maikoti eno ugite ati mareheirwo nguo cia muru wa nyina mucini ni aru nake na aria mataigana kuoneka ringi nginyagia umuthi na matiuikaine kuria mathire kamletea nguo na slippers na wakaeleza mam mtoto ameanguka huku ndani ya maji. Ora mekire mokire tu magitigira mamu wao nguo kuma hau na makiona nginya muthiti twamona ona metho kwa matironeka ondu tutaramenya kana nao mokire makiikia ruwi kana morire magithie ku kuringana na umwe wa ethambiria aria maracaria mwiri wa kamwana kau James Munyiri ni oritie thirikari ya kaunti ya Kiambu ati kwandika arugamiria ndemu iyo kana irigwo niguo guthaitira mioyo kuona andu ni mokaga gwithambira ndemu-ini ino mahote gututaithiriria undu tungihota kunyitirira ndemu tuhote kunyitirira ithu turi tuhanda ta divers tuhote kunyitirira ndemu ino nigetha maundu ma maiku matige kuoneka aikoro andu mangigwa ndemu na kuu andu are moikaine ni gutumagwo jeci cia mai-ini ri oyo tondu ni akwamite mai-ini turaga gutumirwo mundu niki mihango ya gwetha mwiri wa kamwana kau no irathie na mbere ona gutuika gutiri uteithio wa thirikari ona umwe ethambiria kwirutira aria marethana na mwiri ucio mari marona handu-ini Akameme TV itura-ini ria Rungiri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.